Yo
Nĩũkĩũĩ niĩ ndĩkĩrĩ mũkuhĩ hanini na ndarathimĩirwo no kuhĩ. Ngai nĩ Ngai mwega na ndĩrona ndĩroka thutha wanyu ngakorwo ndĩ kamũndũ kanini mũno. No Ngai ona hau twĩragwo atĩrĩrĩ he na andũ maugaga atĩrĩrĩ gũkũhĩa nĩ kwa Ngai no kũnora no tũrĩ ahĩnju kũnora nĩ twĩcarĩrie. Ona ũtuĩke ona niĩ ndĩ mũtungatungu hanini rĩu ũhoro ũcio ngagĩkenera Ngai mũno. Nĩ thengio mũno mwĩroreri witũ ũyũ ũratwĩrorera ũrĩ o kũrĩa guothe ũrĩ, twĩna gĩkeno mũno hwainĩ ũyũ wa ũmũthĩ. Nĩ twacererwo hanini tondũ twakora gũkũ kanitha-inĩ gũgĩthiĩ na ũndũ ũngĩ, na rĩu tũtingĩakĩrũgamia bishofu agĩthiĩ na mbere ũrĩa na mahoya marĩa auma namo, na tũgakĩmũcũnga mũhera mũno mũno, na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ tũkageria mũno tũige mathaa, na nĩ wega tondũ rĩu nĩ ihinda rĩngĩ rĩega mũno Ngai atũkinyanĩrie nĩgetha tuone, nĩgetha tũgoce Ngai, tũmũkumie na tũmwambararie na tũmũthathaie, tondũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ Ngai endete ta kũinĩrwo, kũgocwo. Ngai gũtirĩ kĩndũ ũngĩmũhe, indo ciothe nĩ ciake, no kũmũgoca, kũmũthathaia, kũmũkumia, kũmũtũgĩria, maũndũ macio mothe. Kana tiguo Joeli? Nĩguo. Hau ũcio nĩ ũhoro wa ma, na twĩna timu njega mũno haha, na timu ĩno nĩ yendete Ngai mũno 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 mũno, tondũ makiumire maira-inĩ mao gatene magĩũka nĩgetha twĩke atĩa? Tũthathaie Ngai, tũgoce Ngai, tũmũkumie, tũmwambararie na tũmũtũgĩrie. Nawe mwĩroreri witũ, we ũratwĩrora kũrĩ Facebook, YouTube, Facebook akaunti-inĩ ya Joeli wa keyboard, na thĩinĩ wa YouTube nĩ Lazarus Impressions. Nĩ thengio mũno, nĩ tũrona andũ aingĩ mũno nĩ marerorera, na nĩ ũndũ ũcio nĩ tũgũkwĩhoya tondũ nĩwe wĩna kũu, ũcĩre andũ aingĩ nĩgetha andũ mone ũhoro wa Ngai na maigue kĩgoco na nĩ mekũrathimwo. Kana tiguo? Nĩguo. Na rĩu mwena ũyũ wakwa, thutha wakwa nĩ ndĩrona ndĩna mwanake wĩ haha nĩ ekwĩgweta, o mũndũ egwete nĩgetha tũthiĩ na mbere na kĩgoco. Haha hatirĩ kwaria mũno, kũina nĩ kuo mũno, kũina nĩ kuo mũno, kwaria no kwĩgetwo rĩtwa rĩaku na ũkiuge we ũthakagĩra ha, kana ũinagĩra ha, kana nĩ backup, kana nĩ gũtongoria, kana nĩ keyboard, kana nĩ ndarama, nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo wĩkĩrĩ mwega na wĩ mwega mũno ningĩ makĩria. Kana tiguo? My brother. Bwana asifiwe. Amen. Imwe kwĩ mũciĩ mũrĩega. Niĩ njĩtagwo Shandi Mwangi wa kĩgoco kĩa Jane the Band, na nĩ bandi tũkoragwo nayo na tũgocaga Ngai. Ndĩrĩ na maingĩ twerwo twĩgwete, nĩ my director na ndingĩenda gũthũkia maũndũ nĩgetha ndigagĩbutwo wĩra. Ngai wa mũrathime mũno na mũikare mwĩ tune na mũciĩ kabisa. Nĩ ndamũgeitha inyuothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani. Mũrĩega? Niĩ njĩtagwo Joel wa keyboard, nyendete Mwathani, twĩ haha nĩgetha tũgoce Ngai na iheo ici atũheire. Niĩ nĩ kĩnanda hũraga hamwe na kũina, tondũ ũrakĩona kanyamũ gaka gakĩrĩ haha, na ũndũ wothe ndanoticire gũtirĩ keyboardist atainaga, ũguo rĩrĩa magire kũnjigĩra gaka nĩndonire nĩ marahĩngĩca handũ. Rĩu ũmũthĩ ndakiuga gĩikare haha nĩgetha ona niĩ ndĩrute kũina o ngĩhũraga. Ngai nĩ mwega. Just comment and ĩtĩkĩra gũshare video ĩno itũ. Lazaro nĩ auga ĩkũrĩa kwa Lazarus Impression, koguo ĩtĩkĩra gũsubscribe, we ũronera kũu, ona we wĩ Facebook ĩtĩkĩra gũthiĩ kalinki-inĩ kau subscribe, ona hau page-inĩ itũ just ĩtĩkĩra gũshare, gũcomment na kũlike, na Ngai nĩ egũkũrathima. Tuko hapa ili tuthathaie Ngai na tũmũinĩre na Ngai agocwo mũno. Asanteni sana. Ũcio hau mũico na ihenya Mwathani agocwo. Amen. Marĩtwa njĩtagwo Andrew wa kĩgoco, na tũthiaga na timu ĩno ya Jane the Band, na Lazaro no mũrata witũ mũno mũno. Nĩguo ũmũthĩ tũuga take tũnengere Ngai witũ irio, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ angĩrĩa na gũtirĩ kĩndũ tũngĩmũhe twĩ thĩ ĩno tiga kĩgoco. Ikara na ithuĩ tũgĩthiĩ kũgoca, no twĩkĩre gũshare video na nĩguo ĩthiĩ kũraihu. Ngai akũrathime. Amen. Na rĩu nĩ tondũ ndĩrona he mũndũ wĩtagwo Akolino Foundation TV, nĩ ndĩrona nĩ mũratwĩrorera, nĩ mũratwĩra volume iko down. Nĩ tũkũrora oro rĩu, no hĩndĩ twanjĩrĩria nĩ tũgũthiĩ ũguo tũrorete mĩtambo tũtigĩrĩre everything is good and perfect, na nĩgetha ũhoro ũke wagĩrĩire mwega mũno. Na rĩu nĩ ũndũ ũcio nĩ ngwĩtĩkĩria tũthiĩ na kĩgoco na mbere. Kwaria nĩ hanini, kũina nĩ kuo mũno. Kana tiguo andũ aitũ? Nĩguo. Shadi, thiĩ na mbere. Karibu. Yeah. Kwaheri.
wanirikanire ugane wega Emmanuel wa Ngai ne ondirikanire nikio nie ndacoka ugane wega Joria, kaendo kagira titi veite ne atia. Nikerikanire gochoka, wanirikanire kugane wega. Emmanuel wa Ngai ne ondirikanire, nikio ni ndacoka kugane wega. Ciothe iuke igathira ikariganira ikwi magongona maingĩ marĩa mathamaga ĩno ĩngĩ mwĩkĩrĩte mothe kĩrĩa gĩtũmaga irĩkĩ ciothe iuke igathira ikariganĩra nĩ kĩagĩre kĩgongona kĩagĩre nĩ tondũ wa Jesũ kĩgongona kĩagĩre kĩgongona kĩagĩre kĩagĩre kĩgongona ati mũnabii Elija arĩa Karimeli kĩrĩma-inĩ menanania mbari ndĩmakĩra na marute magongona Ngai wa mania kũrehe mwana
Andũ arĩa maraturorera kũrĩa mitambo-inĩ ya Facebook nĩ ingĩ mũno. Ai reke ngwĩre nĩ ndĩrona Dan wa Kigoco harĩa arauga hararia. Nake Grace Kadadi arauga namba ya Joel nĩ heo mani. Ako top. Nĩ ũkũheo. Grace ndĩrona akiuga ũheo na. Ala. Grace nĩ ũkũheo namba. Nĩ eterere. Thikũ ici tũtimanaga namba. No nginya ũheo namba. Dan wa Kigoco, Grace Kadadi. Grace Kadadi, Dan wa Kigoco, Grace Kadadi. Atirĩrĩ. Aya marauga matingiuma gũkũ ona hanini. Ngona MC wa Gĩthomo Jeremy, volume please iko down mũkiongea. Aya. Saudi ĩthĩ tũkĩaria, engineer witũ nĩ egũtũrorera ũhoro ũcio. Tũrorere. Engineer witũ tũrorere, no tũrore nĩkĩ kĩratũmerehe eko ĩyo. Na nĩ njũĩ nĩ ũgũthondeka maũndũ macio. Mũndũ gwĩtwo Samuel Mwangi onake arauga mũthenya wakwa Baisami Irongo ikuje sasa. Mũthenya wakwa Baisami Irongo. Rĩu ndiũ kana nĩ mũkũmenya. Mũthenya ũrĩa Ngai gwĩkĩra kĩũndũ. Ngwĩciria ngane mũthenya ũcio. Ngai arĩgwĩkĩra kĩũndũ. Gwĩciria nĩ ruo rũu. Nĩ mũrũĩ rwega. Bas, rũgũka mũno mũndũ gwĩtwo Sami Mwangi. Na Sami Mwangi hegĩtagwo Sami Karanja. Sami Karanja nĩ brother ya Makwa Ndatha. Aratwĩrĩra mũno na nĩ ararũgama MCA kũrĩa mwena wako. Haya. Mũkũrinũ. Nĩ ararũgama MCA. Ararũgama mwena ũrĩa wa Turuturu. Kwa gwĩtagwo Turuturu. Nĩ Turuturu. Kĩu gĩtĩ gĩaku kĩu nĩ woete. Na ũgĩthiĩ na mbere ũkĩhoya Ngai mũno nĩ tondũ maũndũ nĩ mega mũno. Na tũcoka mwena ũrĩa ũngĩ wa YouTube nĩ tũrona ona kuo andũ nĩ aingĩ mũno marerorera na marauga atĩ mekuo mũno. Nĩ tũrona Isaac Kamau, you guys are just amazing. Thengiũ mũno Kamau na Peter Muchiri arauga nĩ tuned blessing all the way. Mark Joseph Komo nĩ mũtharabainĩ. Rĩu nĩ njũĩ nĩ rũgwakire mũno rwa mũtharabainĩ. Mark Joseph Komo na akarauga request mbeũ ya Ngai. Rĩu ngwĩciria ugire ũguo twarũina tuma roho-inĩ nĩ tũrũinire Njũgũna Chege request igũrũ rĩrĩ tuonaga ona thĩ nĩ igathira. Ngwĩciria nĩ mwanyita ũhoro ũcio. Nĩ Njũgũna Chege wa suggest rwĩmbo rũu. Na nĩ tũgũkĩina nĩ tũrona nginya Akũthea Korino TV megũkũ. Na nĩ tũrona nginya Snapic House Media. Ũyũ nĩ mũrata wakwa oyaga video kũrĩa mwena wa Thika. Onake arauga arĩ tinde. Ndiũ kana nĩ mwahũmũka. Tũcoke. Tugire nĩ kwaria hanini. Igũrũ rĩrĩ tuonaga ona thĩ ciothe nĩ igathira. Cia video yo. Igũrũ rĩrĩ tuonaga Na thĩ ciothe nĩ igathira. Thĩ njerũ na igũrũ rĩrũngi. agemeire mũthuriwe arĩ na ũkengi mũnene. Ndaiguire nderwo nyandĩke maũndũ marĩa ndonire, tondũ nĩ makwĩhokeka na nĩ makinyanĩra. Ndonire Jerusalemu ĩikũrũka thamũ-inĩ, agemeire mũthuriwe arĩ na ũkengi mũnene. Na makuotire hekarũ iria ciakagwo gũkũ thĩ, tondũ Mwathani we mwene nĩwe hekarũ ya igũrũ rĩge, na ũthaitha ndũkanathigĩrĩrie gota nyũmba Ngai wa matu-inĩ na hinya wako makio nĩ hinya wa thĩ, ndũkareke igai rĩkabuthaga. Esboro nĩ ndĩrakuona wĩ kuo. Cia
kareke igaire tabuthaga sorry muno nitukwambite kura mitambo-ini hanini nituma na kaera kauma hanini sorry uyu muthi nirio tukugeragia gwika testing ya mitambo testing na tuona responding nene muno na nituona andu uria ni mekwirutire na njira nene muno thank you muno kwi Ngai na thank you muno kuri inyue ni tondu wa inyue bandi ino yitu ya Join the Band ni kwirutira guka matiga maundu manyu nigetha tuke tugoce Jehova Ngai uria turaga muoyo tene na inyuĩ mwatwĩrora inyuothe Ngai wa muoyo mũrathima na mũrathime muno tiga kahitirabu kau goka kanini tu gũgũthiĩte wega muno no rĩu ndũkĩ macini cithondeketwo na moko ma andũ na tũtingĩgĩtetia Ngai tondu kindu kiria gitathiaga gitahitanaga no kiria Ngai ombite ĩni nikio tari wona rũĩ rũrũgamĩte gũthiĩ gũtwara maĩ kĩanda tukaje gucokia na rũgongo tondu ũcio nĩ ũmbi wa Ngai nĩ ũmbi wa Ngai na hatirĩ ũndũ ũngĩ ti atĩ nĩ kũrĩkia twarĩkia no tũgũthiĩ na mbere ndagĩka ta 10 ũguo kana 20 10 tiguo na nĩ ndĩrona harĩ andũ igana na mekunjĩrĩte tuine nyĩmbo iria tuinaga cia mabuku-inĩ Shadi Yesu makori witũ wĩ igũrũ matu-inĩ tũririkane rĩu ũtũigwe Jesũ irama ũigirie itigona ũru itigakũrakarie ũtũigwe Jesũ hau nĩho rĩu ndĩrenda tũthiĩ rĩu tũrĩkĩrie na nyĩmbo icio tondũ nĩkĩo gĩkĩ nĩkĩo gĩbindi gĩa kerĩ na nĩ kĩrĩa gĩkorwo gĩkĩrĩ mwaki na gĩa kũrigĩrĩria ĩno ĩtagwo Rara Salama nĩ nyĩmbo icio cia mabuku oya thimũ tondũ nĩnjũĩ nĩ thimũ nĩ namba ũreta na he mũndũ ũretwo haha Jay ũrahũra thimũ he mũndũ ũrakũhũrĩra thimũ ucio mwere nĩ akũhũra baadaye nĩtũkwaria baadaye tondũ twĩ live text only rĩu nĩ kĩbindi kĩngĩ kĩega mũno kĩa Rara Salama Shadi na my friend here mwĩharĩrie mũno nawe Joel nigetha ũhoro ũcio ũkorwo ũkĩrĩ mwega mũno na rĩu hatikĩrĩ ũndũ ũngĩ no gũthiĩ na no tũine nyĩmbo cia hwaĩ-inĩ tondũ nĩ njega na mũngĩenda nyanjĩrĩrie rĩmwe no nyanjĩrĩrie nigetha tũthiĩ ũguo ũthiĩ Shadi woereire nĩ niĩ ndirathimĩtwo gũtongoria ndarathimĩtwo kĩ kwambĩrĩria kuhura mbica kana kuoya video njega na kudirect actually mũngĩenda video njega na ya quality kabisa hena my friend hapo wetagwo Lazarus the producer utikamume wĩra inyuĩ mwĩna ũhiki inyuĩ mwĩna ũthoni
Nyo mwina ma event manene mutikamume wira ndarihagia goro. Noguo atwira tondu niwe director witu. Ona titarihagia. Nitakuoyana. Nitakuoya. Nitaguguteithia. Tukamume wira. Na niwe gututongoreria tondu atwira niyo igutongoria no ndo ikurikia. Basi. Ni ngumurikiria. Gutongoria kivugo kiu kia mbere. Namba mũgwanja. Namba mũgwanja. Yuanĩrĩthũire nane gũtuku riũanĩrĩthũu na gwatuka twaririkana rĩu kĩgendo kĩa Jesũ otorĩa Mwathani nĩrakuire ngoro arutire gĩcokio kũrĩ Ngai ũguo ona ithuĩ tũrĩ ake ngoro citũ ciothe nĩtũmũoya rĩu twakuoya Jesũ ũikarie ũtukũ yothe ona hingo ciothe twakuoya rĩngĩ ũikarie ngoro-inĩ citũ ona ndũgatuone ũguo nĩtũkwenda rĩu tũrĩ thĩ tũtũre na kĩendo na tha cia Mwathani ũtatũ mũtheru Ngai ũmwe tuĩka wakwa ndethe na niĩ nduĩke waku ni ũtatũ mũtheru Ngai ũmwe tuĩka wakwa ndethe na niĩ nduĩke waku Yuanĩrĩthũire na nĩ gũtuku ũkũgĩa na ndume na ta nĩ nyũmũ gĩmbũri ona ng'ombe rĩu nĩ nyingĩrie nĩ andũ maithũka rĩu no makome arĩa nogu Jesũ ũmahe toro mũndũ makome na kĩrathimo gĩtwana tũkĩhota itũũra
Alema
tũgocithagio nene waku ndũrĩrĩ imatigĩte njaga. Mwĩroreri witũ o harĩa hothe ũratwĩrorera ũrĩ, nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ tondũ ũrĩa ũkoretwo ũtwaranĩte na ithuĩ ithaa rĩu rĩathiĩ gũthira, na twathiĩ kĩndũ ithaa rĩmwe na ndagĩka cigana? Twathiĩ ithaa rĩmwe na ndagĩka cigana? Nĩ ithaa rĩmwe na kĩndũ? Nĩ ithaa rĩmwe na kĩndũ ndagĩka 20. Ithaa rĩu twakorwo twĩ nawe nĩ thengio mũno, ona gwĩtwĩrorera, kũ-like na gũ-comment na gũ-subscribe na gũ-share. Thengio mũno, Ngai wa muoyo akũrathime. Na rĩu tũkwendaga tũrĩkĩrie hau, na nĩ wega tũrĩkie na gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Amina. Nĩ ũndũ ũcio reke itũhoe, na no nĩ kũgĩkũhoire tiguo. Mwathani mwega na mũtugi, we tũramwĩhoya tene na tene, Ngai Iburahĩmu na Ithaka na Jakubu, o we gũtarĩgĩta igũrũ na thĩ, o we mũmbi wa ciana ciothe cia Adamu, na ithuĩ tũrĩ ho. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogathwo na cio ngumo na roho cirogũcokerera, nĩ amu gũtirĩ Ngai ũngĩ hana tawe. Tũrekere meka na mahĩtia marĩa tũkwĩhĩire ma gwĩciria na gũthunda, gũtarania, kũgwetwo na kũhutia, ona mangĩ mangĩtũma matiune ya gũkenio nĩ ithuĩ ona hanini. Tũrekere tu no tũiguĩre tha, na we kũgũbanga ngumo na gũcicia ciaku ithe witũ. Amũkĩra ngumo na gũci kuma ngoro-inĩ citũ, nĩ tondũ ũrĩa ũkoretwo hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa twanjire kĩbindi gĩkĩ, na nĩ tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ ũtũrahũrire wega na tũkinye gũkũ wega. Twanjire kĩbindi gĩkĩ gĩa kũgoca, na wakorwo hamwe na ithuĩ, ona wahe aroreri aitũ hinya wa gũtwĩrorera. Ngai warĩa me mũrogocwo kuna twanarega ngatho cia andũ angĩ, twagũthaitha tũrĩa tũramuo tene tene, Ngai Iburahĩmu na Ithaka na Jakubu, wamũkĩre ngatho citũ kuma ngoro-inĩ citũ. Nĩ ũtwĩkĩte wega, ũrogocwo na ũrokumio. Tukiumagara Jehova tũrana na ithuĩ, tũtongore no tũmenyerere. Nake mwĩroreri witũ ũrĩa watwĩrorera, ona nĩ angĩ megũcoka merorere, marathime Ngai ithe witũ, no makinyirie wega na ũtugi waku, na yako Jehova ngumo na ũgoci nĩ gũcokera tondũ mũtugi na ye mũiguatha, na nĩ kwenda-inĩ gwaku Ngai, na kwa roho na kwa Jesu Kristo mũkũri witũ. Amen. Niĩ ngwĩciria nĩ tana yuga marĩtwa makwa tũkĩanjĩrĩria, njĩtagwo Lazarus, kana Lazarus Impressions Media, nĩ niĩ CEO wa Lazarus Impressions Media. Twĩkaba kuga ũguo, onakorwo mũndũ ndahotaga kwĩhaka maguta rĩ, no wega gwĩtari tondũ ningĩ namba ĩtarĩ ngari nĩ ya mũici, nĩ ya mũici ũrĩa arĩrwo. Na haha tuma na brother etagwo Andrew Joel wa keyboard, na kau mũico twĩna Shadi Mwangi. Mũtikariganĩrwo kũ-like na gũ-share na gũ-comment. Reka tũrĩkĩrie rwĩmbo rũmwe rugaga gũtirĩ na mũrata ta Jesũ na gũtikagĩa. Gũtirĩ na mũrata ta Jesũ, gũtirĩ ona ũmwe, ũngĩonia mĩrimũ ya ngoro. Gũtirĩ ona ũmwe, Jesũ nĩoĩ mathĩna maitũ, ĩrĩa arĩtũtongoragia. Gũtirĩ na mũrata ta Jesũ, gũtirĩ ona ũmwe.
itũ